Makiria ma bamĩrĩ magana merĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa 44 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ cigunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ kanitha wa Jesus Winner Ministry. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio icio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha wa Jesus Winner Ministry Mũthikabu Edward Mwai nĩ atarĩirie bata wa gũtugana na kũrũmbũyania hĩndĩ ĩno mũtũrĩre ũritũhĩte na andũ aingĩ makaherithĩka nĩ ũndũ wa mũiyũro. Nĩ atarĩirie bata wa gũtanaha na makĩria kwambĩrĩria na arĩa tũriganĩtie mbere ya gũtwara ũteithio kũraya rĩrĩa arĩa mũriganĩtie marathĩnĩka, akiuga mũriganio nĩ ũrĩ tha. Nilikuwa na safari ya kwenda Murang'a leo kwa sababu kwa watu ya Murang'a nao wamenitisha uga. Leo tumelete hapa lakini nimeona haijatosha. Hii ikikosa kutosha ninarudi pale niwaekee uga ingine bero 100 ndio iweze kutosha, na Mungu atawabariki sana. Juu nilisema nikienda Murang'a na niache watu wa Gĩthũrai nitakuwa nimekosea. Arĩa angĩ matugĩtwo na ũteithio wa irio nĩ airĩtu arĩa mena ciana na arĩa mohire nda marĩ anini. Mũthikabu ũcio agĩikia rĩtana kũrĩ aciari acio kwaga kwĩmena na gũtungata ciana ciao na rwendo, kuona atĩ ciaya gũkamateithia na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ o. Atarĩirie maya gũkũ akĩheana ngerekano yao marĩ na mũrũ wa nyina ũrĩa marĩ a mahatha, mũtũmwo James Kiongo. Kupata mtoto au ile maisha umepitia si ya kwamba hauna kesho nzuri, na usione ya kwamba pengine ulipata mtoto ni kama ulikosea. Unaweza pata mtoto nawe mtoto wa baraka. Mimi na my brother tulizaliwa na single mother akiwa msichana mdogo sana kama mimi. Tulipofikisha miezi 6 akakosa kitu ya kutupatia. Nyanya yetu ametulea mpaka tukakuja kuona mama yetu tukiwa watu wazima. Imagine huyo mtoto wako umeshika, kesho ndio utakayotia maana. Usiwahi kudharau au kadharau huyo mtoto wako. Ndiye atafanya kesho yako hiyo nzuri. Erĩ acio hamwe na atungatĩri angĩ a kanitha wa Jesus Winner na atongoria a kanitha ũcio nĩ makuruhanĩte mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa Red Roses Academy Gĩthũrai 44 mũthenya ũyũ wa gĩbũrũri wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. MCA wa wodi ya Gĩthũrai gĩa 44 Dionysius Mwangi wa Waithĩra na mũnini wa cibũ wa gĩcigo kĩu onao nĩ makuruhanĩte mĩhang'o-inĩ ĩyo. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo Kavirũ, niĩ njĩtagwo Arthur Kĩathi.